Aikari a kaunti ya Murang'a makoretwo magiteta ni undu wa wagi wa maai. O ni thengia wa kaunti no gukorwo iri kihumo kia maai maria manyuagwo icigo itiganite ta kaunti ya Nairobi. Thirikari nene ikoretwo ikiruguria tabarira nene cia maai kaunti-ini ino, o hindi aikari makirirwo uteithio uria mekuguneka naguo no gukinyiria riu matironeka ta mateithikite. Kiriro giki kia aikari nikio kiguciriirie atongoria a kaunti ya Murang'a kugia na giikaro na atongoria a kambuni ya maai ya Athi. What is it that we must do to Mucemani-ini uyu Ambunge aya magia na kahinda ga gukinya mateta maria marugamiriri. Some of these projects that have been purportedly been done, do they exist on the ground in terms of the output? I don't know how much pipes are in Kandara and when he will commence work, even in terms of participation. Atongoria aya maugite kuma riria tabarira ici cia maai ciambiriirie, mwene wira uyu akoretwo akiruta wira gutari kuhinyia. Hatiri bata project thirikari ikarutaga mbeca na andu matirakinyirwo ni kiria mbeca ici ciagirire kuruta. No takorwo no twicirie uhoro wa kuoya contractors agina ni aingi, wira ucio ni ukuhiuha ona mbeca ici ni ikugayanwo na ni ikuhunia micii miingi. Atongoria aya ningi magicakaya thogora wa iguru wa aikari a kaunti ya Murang'a makoretwo makiriha ona thengia wao gukorwo mari kihumo kia maai maya. Tondu ndungikorwo maai ni maumite Murang'a no waheo nginya miberethi ni thirikari ucoke ukorwo ati bei iro rahe aikari a Murang'a ya maai iguru muno na matingihota kwa afford kunywa maai macio kana ni marengirwo maai. Ungirora maai ma Murang'a mari goro gukira ma Nairobi. Maai mangiuma atia Murang'a macoke Murang'a tauni uguo turaria gutire na maai thiko igiri na ni makoretwo mena goro muno Tondu maai maya marakiuma kuria gwitu na hatire bata andu aitu marihagio mbeca nyingi nginya maai macio makarema. Mone kana no matuteithie na matangi ma maai na kana no menje borehole in the interim handu ha gweterera project igathira miaka 3. Na niguo gutigirira ni kwagia na wigiririki kuri aria mahetwo wira uyu, atongoria aya ni meranire gucera kuria tabarira ici irathie na mbere. Ni wega tuthiururuke nao nigetha oro nao mahote onao ku actualize na ona ithue na nigetha ona tuhote kumuonia bata wa ku move with speed nigetha project ici irike na ihote kugia na uteithio. Tuguthie nginya macinani twarie na MCAs na acio angi leaders meku nigetha tuone ni atia tukuruta wira uyu hamwe kuhe mundu wa Murang'a maai. Atongoria a kambuni ya Athi ni meranire guteithiriria aikari a Murang'a na oho kweheria ihingica iria ikoretwo kuo. Koguo mahitia matene manekika yes no kumania na hau guthie na mbere na leaders niguo marenda ni ati Murang'a tutige kwaririria mathina macio makoragwo kuo riu twanjiririe kuona uria gugukorwo gwi kwega. Kambuni ya maai ya Athi yugite kuri na mubango wa gwaka marima matanyihire 20 ma maai guku Nairobi niguo kunyihia muigana wa maai maria maroima kaunti-ini ya Murang'a. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.